Good. Ni wega muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV twarikia kumuramura magatheti tunanjoroga wa githiji ucio ni uhoro guthira magatheti mangĩ ni muthenya wa rucio Ngai atukinyiria thini wa studio ndenda turore maundu ma watho ona maundu moteti ona utonga wa bururi uria guikaire 2248 no namba itu SMS ungikona kiurio kwenda kuuria na ndina gikeno kinene rucine ruru thutha wa thigũkũ ya Easter ngiamukira wakiri Macharia Njeru. Wakiri Macharia wa Njeru akoretwo wira-ini wa uwakiri kana wira-ini wa maundu ma watho kwa ihinda rĩa miaka 34 akoretwo akiruta wira ukonie watho. Niwe mwambĩrĩria eta muikarĩri gĩtĩ wa gikundi kiho gĩa guthuthuria borithi riria meka maundu matari mega yetagwo IPOA. Niwe founding chairman. Kikagwa mundu ni founding chairman ni kwa niwe waigĩrĩire ihiga ria muthingi. Oho anaruta wira na Judicial Service Commission kana kamiti ya iroraga kuria magoti-ini kurarutwo wira atia aleta vice chair. Na muno makeria wakiri Macharia Njeru kwao ni county ya Nyandarua. Good morning. Nende muraga kaige Nyandarua yumaga abiriria a maundu. Tokere na kethini wa studio wakiri Macharia Njeru gaitheka muno rucine na ndakena nĩ ũndũ wa kugoka kwa Inooro TV. Ndakena muno bwana Kamau. Karibu sana. Nĩthengio muno ndwa ukĩnjĩta gũkũ nĩgetha twaranĩrie na mũingĩ. Nĩguo. Asante. Maundu macio ndagweta magũkonie rĩ. He handũ hihi tanauga ũrĩa kũrĩ. Waiga uhoro na njĩra njega muno. Nĩ ũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo wĩkĩte research. Na wĩra ũyũ nĩ ũrutĩte kahinda karaihu. Na nĩ ũrĩ ngumo muno. Tũthiĩ twacemania no ndakena muno. Nĩ ndũraga njugaga no ngene muno gũcemania nawe. Na wĩra wanyu nĩ tũkenagĩrĩra muno. Asante sana. Thengio wakiri na karibu sana. Mũciĩ Nyandarua nĩ kwega. Nĩ kwega muno. Nĩ kwega muno. Nyumĩte kũrĩa Kĩbĩbĩri. No guciaro ndaciarirwo Nandi tene ndikana kanini no ndikuo riu tondu muciari wakwa baba arutaga wira wa borithi riu no meru ahurito transfer giciarirwo ku ni agicokire agitwo ajali-ini na agithikwo ku kuo ndi connection kuona ni kuhikanitie no gwitwo kiri Nyandarua Kĩbĩbĩri ne wega uguo na karibu sana miaka 34 we wakiri urutaga wira kuria magoti ni urutaga wira ukoni watho ni maundu mariku ngiugo thomete muno na mabururi uyu ni mogaruruku mariku ni maundu mariku onete ungiendekithia magarurirwo tagayana na ithui rugendo rwa miaka 34 githomo kiria thomete ni kiurie kiega kirega gatumirwo ni ona thomere wira wa wakiri ni tondu thutha wa baba gwitwo na eto ndikirikana kanini mami nĩ arĩ na thĩna mũnene mũno tondu nĩwonaga kwanja atimia marĩ gukuirwo nĩ muthuri marĩ anini nĩ makoragwo mena thĩna mũnene mũno tondu ũrĩa rĩu gwekire nĩ atĩ nĩ kwagĩire ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka kũrĩa andũ famĩlĩ ya baba na thĩinĩ wa mami nginya magĩkinya handũ nĩ maratwarana igoti-inĩ thina munene muno kahinda kari karaihu muno na nĩngũririkana nginya ndĩkana kanini ngĩthiĩ gũkũra rĩ mami agĩthiĩ igoti-inĩ arathii anyitĩte ndĩkana kanini rĩu niĩ ndamenyire ũhoro wa magoti ndĩkana kanini na ngĩtuĩka atĩ ningĩenda ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ no thiĩ ndũĩrĩre andũ arĩa makĩrĩ na mathĩna ma kũhinyĩrĩrĩka hena nijuge ni hena advantage nene muno ukohe wake tondu uradi na mathina ma mundu hinyiririkite ringi mundu ratunyo kindu giake kana ringi mundu urahurwo ni thirikari mundu ringi ni cira wa mugunda hena mathina ma family hena mundu ringi uri na njari ya barabara-ini so ni mathina maingi koguo ni githomo kinene muno miaka ya 34 ukorwo ati uradi na mathina ma andu o muthenya na gicoka ningĩ ukahindine kau na ndio wakiri gicoka ningĩ gituika director thĩinĩ wa vengi nĩ ndikoretwo ndĩ ndatuĩka director vengi-inĩ miaka 8
ona ngituka nginya chairman wa vengi kuria Rwanda vengi korwo ina nginya shareholding ya Rwanda na nginya Uganda na ngicoka ningi ngikingiro horo wa borithi task force ya borithi netagwo National Task Force on Police Reforms ngithiruka Kenya yothe tukinyitaga mathina mandu uria marenda uria mathina maria makomeho thiini wa borithi neguo ona mawatho maya mathondekirwo thutha wa katiba ĩno kũhĩtũkio katiba ĩno njerũ rĩ ya 2010 nini ndarũgamĩrĩire gũthondeka mawatho macio ma gũthondeka rĩu ũthuthuria wa borithi na nĩ njuga rĩu ona borithi ona ngĩcoka gũtuĩka chairman wa IPOA rĩ nĩ twakinyitire njĩra ya kũhota kũrũmĩrĩra kũrĩa complain iroima no thĩna ũrĩa rĩu ndonire mũnene mũno nĩ atĩ ahũri a siasa arĩa makorwo marũgamĩrĩire siasa matiendaga kũrekeria borithi rute wĩra wayo mendaga hingo ciothe kũnyita borithi nĩgetha mamĩhũthĩre kũhũrana na andũ arĩa matarenda gwĩkĩra kũigĩrĩra andũ mehia kana kũhe andũ maravingana nao gĩsiasa magathiĩ makahũrwo na kwenda kũhũthĩra borithi icio gũkorwo irĩ njaguti ciao ta rĩu no ngũhe ngerekano ĩmwe he research twekire ndĩ IPOA 2015 hingo ĩyo ĩkĩonania atĩ borithi arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari marĩ 60,000 na marĩ 68,000 harĩ 68,000 borithi 5,700 marĩ bodyguards cia andũ 200 thĩinĩ wa Kenya almost 10% mara protect andũ 200 90% nĩyo ĩratigĩrwo andũ angĩ othe maraia kawaida tukageria kumaiguithia atĩ rekei borithi nyingĩ ikorwo ikĩrutĩra wĩra andũ nĩ tũtigakinye handũ tuĩkĩte borithi wĩra wao nĩ kũrũgamĩrĩra andũ tu 200 tondũ kuona rĩu andũ a siasa matikwenda gwĩtĩkĩra ũguo koguo nginya rĩrĩa tũgakinya handũ tuĩke atĩ nĩtũgũkorwo twĩna atongoria mararekereria konta borithi marutĩre andũ mũingĩ wĩra na to borithi maũndũ mothe ma bũrũri-rĩ makoragwo nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wa mũingĩ ti andũ anyinyi gũtikorwo atĩ nĩ marateithĩka thengi mũno nĩ tũgũka harĩ kĩũria kĩgiĩ kũhũthĩrwo kwa thigari ũteti tondũ to mũndũ no igua gũgĩtuĩka atĩ amwe nĩ maratũmĩrwo thigari imahahithie no nyende wanĩrie mwanake na mũirĩtu ũratwĩrorera rũcinĩ wa Kilimacharia njerũ ũmũtare mĩaka 34 na Ngai nĩwe gũkuongerera ĩngĩ mĩingĩ ya kũruta wĩra ũngĩuga nĩ kĩĩ gĩkũhotithĩtie gũkorwo wĩ wĩra-inĩ of course nĩ njũĩ Ngai akĩrĩ ho no ũngĩtara mwanake na mũirĩtu atĩa aya marandĩkwo mũthĩ rũciũ magatiga wĩra kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ ũrĩa nyonete maica-inĩ rĩ kwanja nĩ gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku na gũtuĩka mũndũ wa gũkirĩria na mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ warũmĩrĩra ũndũ ũrĩa wanyitĩrĩra rĩ consistency gũtuĩka consistent tondũ no ngwĩre atĩ niĩ ona ngĩũka kwambĩrĩria wĩra wakwa wakiri gũkũ thĩinĩ wa Nairobi rĩ gũtirĩ ona mũndũ nĩ ndoĩ na kwanja kahinda kau karĩ kahinda karitũ mũno tondũ kwarĩ kahinda ka Moi ũngĩakorirwo ũtekũmenya mũndũ ndũngĩteithĩka no wobici yakwa nĩ twamĩthondekire mĩaka ĩyo 34 na tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno tũrarutĩra wĩra tondũ ona twandĩkĩte wobici-inĩ twandĩkĩte mawakiri 11 na aruti angĩ andũ othe arĩa twandĩkĩte nĩ andũ ta 40 no ndũkona wobici ĩyo ĩrutĩte wĩra na gũkorwo atĩ nĩ tũgũkorwo twarĩ andũ mehoketwo mũno nĩ andũ atĩ mũndũ agĩũkaga gũgũtigĩra ciringi yake kana ũkĩruta wĩra nake rĩ nĩ gũkwĩka atĩ nĩ gũkwĩhoka andũ aingĩ matirĩ kwĩhokwo na matirĩ ũndũ wa gũkirĩria na ngwĩre atĩ rĩu tarĩu hakwa niĩ ona ndĩ mũhũri ũcio biacara nĩ ndutaga wĩra nginya nĩ njakĩte mũkawa na no njuge atĩ tarĩu mũkawa ũcio nĩ twahingũrire kĩruta mĩaka 3 mĩhĩtũku mũkawa ũcio thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩguo number 1 Kenya yothe TripAdvisor TripAdvisor wĩra wayo ũkoragwo rĩ kuga atĩrĩ atĩ andũ arĩa maroka kuma thĩ ciothe nĩo maacecaga mũkawa ũcio enyewe ti kuga atĩ nĩ rigging tarĩu ona ũngĩũka uge atĩ nĩ ũkwenda kũpenderea uge atĩ nĩ gũtuĩka namba ĩmwe rĩ TripAdvisor nĩ kũrega TripAdvisor gũtirĩ rigging nĩ ũndũ nyamũ ĩtagwo algorithm ĩrĩa mekaga atĩa no hingo ciothe ũkĩruta wĩra wothe no mũkoko ũrĩ mũndũ mwĩhokeku uko ye mũndũ consistent na mũndũ arũmĩrĩra na njĩra ĩkĩte atĩ yagĩrĩire na ũguo nĩguo ndĩrona andũ aingĩ rĩ nĩmakorwo mena ihenya mũno kwenda utonga wa na ihenya gũtirĩ gũkirĩria na ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku gũtirĩ ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa njĩtĩkĩte nĩ atĩ my brother Bwana Kamau andũ moigaga atĩ
gutuika ati ni gukinyaniria undu na success makoga ni undu muritu muno ni nditikiti uguo no ungikoe mundu mwihokeku mundu urakiriria mundu consistent no koe mundu mwega neguo tondu andu meciragia ati gutuika mundu muru kana mundu urafata ni kindu kiega ya ati ni ukonekana uri njamba gutiki utakiu tuika tu mundu mwega mundu mwihokeku na mundu mwenda andu na ukorwo ati hingo ciothe ri akon ni mundu munyinyi kana mundu munene nuramaigithania guti mundu uratuika ati wathi hari mundu munene aticio ni urayegitio wathi hari mundu munyinyi nureka ati ndukumuhegitio te andu othe na guti undu muritu gutia mundu guti undu muritu na nini thengio tugicoka ipoa ni undu uriko gukenagia wonire wekire kou ati undu ucio ni utumaga wakiri Macharia wa Njeru auririkana akaigua ngoro igikena wirahagira ki ithu turi ipoa ri undu mwe twekire ni ati ithu twari andu makorwo mari independent ati undu ra twanyitirira tutiakorwo tukipenderera thirikari kana kupenderera ati borithi tugakorwo ati ni twarekeria borithi makorwo makihura andu ithu twathondekire ruhonge rwega rwakorwo ati rutitwo ni andu ati wa report kuri ruhonge ru rwa ipoa ni uramenya ati undu ucio ni ugwika ati ni kurumirirwo na ona twahuranaga muno na thirikari to ni gurikana kahinda kau tondu ni njue wakire guku gathiti ni ungirora history kahinda-ini kau ri ona thirikari ni atuingagirira muno thirikari teno ya Uhuru yari Uhuru na Ruto oyo meho tondu kaingi makorwo makienda twike uria urutute wira uria marenda ithu tukareka tukoiga ati ithu tukurumira ki watho ta kwe hindi recruitment yekirwo ya borithi yari njuru muno ithu tukiuga no moke kanju na nginya tugithi igoti na tukiuga kanju na ona nginya kahinda-ini kau ri thirikari yo ya Uhuru na Ruto ri makirehe watho thiini wa bunge kuga ati tuninu hinya na tuote gukorwo ati nio mari ati no nginya no matuvute na bunge kirega na nginya na igoti rikirega na andu othe makirega na nigurikana nginya kahinda-ini kau nginya magitwita maobici na mao mari o eri Uhuru na Ruto makaidia kuhuthira hinya gutwira uria tukuruta wira ithu tukirega koguo ni twehoketwo ni andu to ni moya ati ithu ni twarumagira uma no thina uria uimirire muno makire ni ati riu twoimari andu aria marehirwo thirikari riu reyo igikira andu aria akugaga yes yo uria mero andu agwitikia andu agwikatia kana kuria ciuri na riu thina uria munene ni ati kuma kahinda-ini kau ni ukona ati honge nyingi muno cia thirikari ri andu ingi ni agwitikia matikorwo mari mwena-ini wa kurugamira uhoro wa muingi na uhoro wa ma koguo ni uria ingiuga ni ati kahinda-ini gaitu kindu kiria ngoro gikenera muno ni ati ithuĩ ni twarugamire uma na ukorwo ati hingo ciothe twakorwo tukirugama na mundu wa kawaida ti andu aria makiri na hinya good na tondu Macharia Njeru ni wina ngupia nyingi ri wanakorwo nginya kuria kwa Judicial Service Commission JSC kuna kuo wakorire kundu kuhana ate na watigire weka ati akuo ona kuo ningi kahinda-ini kau ri ta riu ithuĩ uria twekaga ni ati muno mwene-ini wakwa ni gutikira ati twarugamira mwene-ini wa uma ako ni tandu ra twandika tukandika andu na uma na kugiria thirikari ko ni raingirira judiciary tondu thina wa magoti magituika ati ni maraingirwo ni thirikari ri ni tuga mundu wothe hingo ciothe ari gukorwo ati ni magiana na thirikari kana magiana na mundu defense yake ya mwisho murango wake wa mwisho uria thia ni igoti tondu kuni kurathi nigetha uko kwina ati igoti ni gutua cira ucio na njira ya uma wone kihoto giaku na nikio hena bata muno mwena-ini wa judiciary gukorwo ati ndikurekererio thirikari tukanire ekatia ni raingirira riu ni kahinda-ini karia twari kuo ri ni twagiragia muno tondu no ngirwa nginya statement ile ndakorwo ndita vice chair tondu ndari munyinyi wa Chief Justice Chief Justice no ukorwo wari chairman wa Judicial Service Commission na ni ndari vice chair wake riu kahinda-ini kaingi wira uria ukorwo ukirugamirwo Judicial Service urugamirwo ni vice chair tunamenya Chief Justice akiri kure nginya magoti-ini riu kahinda-ini kau ni ndagiragiriria ndakorwo ngituika ati andu aria ndiratongoria ndi vice chair ni kugiriria thirikari ndigeke ate ndikaingire Judicial Service Commission na majaji maria tura appoint mako ni majaji maratuika ati matigukorwo makiegemera mwendo wothe ako thirikari ni hititie makoiga thirikari ni ikite ni hititie ako ni mundu wa kahinda hititie na kinerwo atia kurumia no riu kahinda-ini riu gaka uria nyukoretwo ngiona kuma ndoimari ni ati ona ungiona nginya magatheti-ini maronania ati judiciary nambire kuhana tereka atia ta ingiriyo ni thirikari
ako ni ta uria nginya andu marandikwo ako ni majaji macio ako ni magistrate ako ni ki watu kana mareka atia ni maraingirirwo na nie ndi na uma ni njui ati ugu ni uhoro wa ma thirikari ni igagirira thirikari ri kuhindi ni gakanira ingirira muno judiciary na tungia kurora muno ri hati guthi wega ura twa kwaje rutari wono ndura ni ura makie muno ni ati rutari hena recruitment ya Supreme Court jaji gukorwo akirecruitwa kuingira kuria ki Supreme Court andu ni marateta makoiga ati riu nginya thirikari ni enda gwikira ki mundu wa oku kana mathie maingirire ni ndu wa githurano kia kira giuka mwaka wa 2027 hari ona report ingi wakiri cirari o magatheti ni maito cikiuga magoti andu amaruta wira magoti-ini ni meyendagirira ni meyendaga ugakwa tari mundu igoti-ini angehia ri ni orders ni ciumaga na ihenya ndikana wonire undu ta ucio ndonire na kungikwa atia hihi na nikio ndiriga riu Judicial Service Commission to nio ikorwo ikirugamira maundu megie mahitie maria mekitwo ni jaji kana magistrate ri Judicial Service Commission igikoete na hinya mwega na ko mari na andu matena ungumania na andu mako mari andu mena uma andu no ukinye handu one nginya riu akonta majaji macio na magistrate ni mareka atia ni mambie gutukate ni maronekana ta marenda neguo no riu thina uria wiho ni ati thirikari ri na ucio ni uhoro wa ma tondu ti uhoro watu wa bunu ndirakiuga andu aria riu mutongoria wiho riu aria arehire ri ta riu ni ambire agiuka akirehe ta riu mundu uria wokire riu replace vice chair ni mundu witagwo Isaac Ruto na ni ndanegenire ni ndandikire nginya marua kuri Judicial Service Commission ginegena tondu mundu ucio akinyire handu kiama kia UDA mari na mucemanio guku thiini wa State House ri onekanire ekirite nginya nguo cia UDA na akionekana ni arahura nginya siasa na UDA na watho ni ugiritie hena watho witagwo Conflict of Interest Act ugiritie ukoiga ati mundu wothe uri ruhonge rwa thirikari ndetekiritio guthi kuhura siasa kana onekana tanyitanire na ki na kiama mwena wothe ari marwa ni ndakire nginegena riri atuma twambire gucenjia na ni kuikaine ati mundu urugamie ruhonge rwa thirikari na uko ari uteti-ini makinyandikira marwa makinjia ati horo cio riki uri igoti-ini nikio utwikite ati nginya vice chair Service Commission na igira CC na open riri nikone ni ambie nginya kuingira nginya majaji na nginya magistrate ni wa thirikari yo na riu kando cio no mahitie ri me utwikate ni marakirugamirwo ni thirikari na nginya makiambia kuga ati ni rabie gwikate kuyenderera thina ona rutari makona ruhonge rwa judiciary rabie kuingira siasa-ini na tamarera ri ni tondu wa mitwira majuge atiririria uhoro-ini ucio tuna majaji maingi muno nginya ega makorwo nginya makivinga maundu macio maungumania makorwo nginya makivinga uhoro wa aria thirikari rathie kihitia riu koguo ti othe oru kuri aingi muno percentage nene ya majaji mega njui makorwo makinyitira uma no riu hakiri na gakundi kangi kanini gagiko gatirarumira njira ya uma gagacambithia ukoneka ruhonge rwa magoti ta gitumiro kia ungumania wakiri njeru thirikari ni ya honge ithatu ruhonge rwa wathani ni ruo rwina president ruhonge rwa iciriro ni ruo bunge iyo kona speaker na bunge ra tuthuraga na ruhonge rwa gatatu honge ici ithatu ri ruhonge ni ruri wiyathi warua no cingerutithania wira atia na iteane tondu tariu ni ukoraga uyu wa igoti oneka kamure no agairwo mbeca ni uyu akio arekererie mbeca cioke kuriwe tatwire experience uge waku hau maoni-ini makwa ri thina uria munene wambagiria na executive ruhonge ruru rugamirwo ni wathani tondu thina ni atiriri mutongoria mwega o wothe na to uyu wiku nitugeri atongoria othe nginya aria makoretwo meho mutongoria mwega ni urokorwo akirora ati
honge ici ciothe ri wira wacio ria munene muno ni gutungatira muingi neguo hatire horo wa gutukuhanyukania ati nigetha mundu akorwo ati riu ni urateithika no thina uria tukorwo twina ni na atongoria akorwo makirora ati riu uria arenda oke ateithike ringi arenda guthondeka utonga wake kuhinyiria andu gutigirira ati riu ati ni arathie kuyashu ati ni guthie na mbere na guthurwo na hatari na haki riu akona ati riri ni kuhitukia mawatho maria ndirenda na ti mawatho ma gukorwo ati ni guteithia muingi ringi ni mawatho ma guteithia maundu makwa maria mangonie koguo akona enda gu control bunge akoni munine wa ruhonge rwa magoti ri nenda ni gu control nigetha iko hari mundu ukwenda guthie kuvinga ri na kwako na andu ake mauko makihitukia uri arenda koguo thina uria ukorwo wiho munene muno ni mundu arenda no ukorwo active ni makoma i control besha nio mara control wathani koguo ni makoma mena hinya muingi muno kira ginya bunge na ukiria ginya ki magoti riu thina ukorwo wiho muingi ni uguri ati muingi rathura ogori na njira agiri uthure mutongoria ti kuringana maheni maria aroiye kana ukorwo ni waro record ya mutongoria ucio uyuria ati mutongoria rathura na record ya uma ni mundu ukorwo na record ya ukorwo ati nenda kurumira uhoro wa guteithia muingi na tomonini wa president ni MC mwega seta mwega na gavana mwega tondu te ungitara ko ni tari mwanene wa ingiruga mwanene wa bungeri ni ukurika utakaide miaka finance bill na amienda na no andika finance bill guino ya tumire ginya magadi mageka uria marekate mare yet ayo rumire ni wandikitwo ni mundu uria wenda ogwikore mundu uria kwandikite ki ati arenda to ni uria jitikite ni ati tari umuthi giko thuritwo ni andu ri ona ingigire kumaiguitha ndimera ni ndirona twagio twike uri maregeri ndire na right ya kumera ati riu ri nguthie gwika uria ndireka ati ndirenda to nio magikite ati nio manyandikite control nene muno yakorwo ati riu ginya uria marugamire ta counter presidency makahuthira besha na hinya uria menaguo gu control bunge magacoka makabe ginya kuima counter magoti ki haki yao koguo ni tuge ati ni ma ungijuria ni tuge ithu turi muingi niguo twatigi guko ati tukirora piu twicura ni tuge ati riri kugarurira ri ni kugarurira na njira ya tureka ati turathurana tondu mathina macio mothe tungihota kumeheria tutangigarura ningi tuikaga ati tuthurana good no wagweta horo wa mutongoria no horo uria tuthuranaga ni ndathuranire rita ria mbere mwaka wa 2002 ndekire kura yakwa ria mbere yo ri wakirire ya tukinyerie mutongoria uyu twathi guthura ri niki tubatie kurora tugethi guthura mundu ni kuringana na experience yaku ngethi githurano ri ndaneo karatathi kau ri tikiere agathi gwikira hare ri ne afata muno ni agatarwo niki batie kurora ngethi kwamurania andu aya my brother kama ukati uduria uyu kana akumushi uyo kora akirora ciana ciaku ijue muno ati ithuothe ni turoraga record tondu enda gutikira ciana ciaku mundu tari mwihokeku nema ugikowe na kabiashara gaku ri ndungerekeria mundu tari mwihokeku in fact statistics ni tuge he survey iri gagwikwo ironania ati hari andu anari thiine wa Kenya umuthi uri o mundu umwe ni ginya ria mandikitwo 1 out of every 4 ni marakanya muireto side hustle kwa kabiashara o mundu ni arathia kaiga kabiashara kando ni undu uria maisha mekite atia marituhira uria maisha marituhira koguo ni koneti andu ona mundu andikitwo ni arathia kaiga kabiashara gake kanini handu
kabiashara kau kanini ungirora mundu na andu aria mundu akoragwo agicaria mundu kumurugamira kabiashara kau ri aroraga mundu uria mwihokeku no riu undu uria wa kumukania ni ati andu mari gukinya guthurana na ni andu amarathi kurugamira maisha maitu ako ni mubunge kana MCA andu ni ukona andu ingi maroraga na ihenya muno guthii kura mundu uramuhe kanyamu gaki muthenya ucio ukona ginya mundu kimaramari mundu uikaine ni record njuru no mathi mageka ati ni aguthurwo na ni agathurwo tondu na mbeca ndio na mbeca andu magacoka ningi miaka 5 magakona ni mareka ati ni kurira mararira koguo kindu kira kivata gicokia kiuria giaku ni ati ni kurora mundu mwihokeku mundu ina record njega na gwithuthurania muno kara record ya mundu ucio tariu ni wendekire ri ni ngwirire kwiri ndari board ne ya vengi na vengi yo twakorwo tukiru no amena moka wandike mundu mwihokeku mundu ni mundu athi kurugamia mbeca cia andu ngiambiriria ndaingira uguo to ndari na miaka kiruta 35 36 gituika ngingira board ndari mundu munyinyi na ona nigurikana kaide ne kawona Central Bank kaide ne kauni moragia vengi makore niki mwekera board mundu munyinyi ndari gutiade mundu munyinyi wa miaka wina wa na miaka minyinyi kuingira board ni board ciothe cia vengi ni ndari wa mbere ukodi mundu munyinyi na ona Central Bank ikiamba kurega kiruta mieri itatu makore niki murarehe mundu munyinyi ugu mucohoro magikate magitikira no riu tukiambire kwandika nduri ndathikage tugika interview cia mundu urenda gutuka kurugamirira vengi akonta ruhonge rumwe ku vengi ri ndathia ngathikiria mundu uria araria mundu aria wega muno ri koigo ni we twagio ni gwikate discover kwaria na ciiko ni maundu ki ni maundu meri tofauti ukana mundu aririe wega no twamunengera wira gekate akaremu riu ngicenjia ngimenya atiriri mundu iga urekota kuruta wira thina wa vengi ri ni nyambire kumuria atiriri ta hengerekano ya kundu warutire wira wega nigetha tuone na ciiko ciako tene uri uroiga no wike ate no hote gwika uguo na rĩa ndacenjirie hau ngakorwo ngirora mundu nginya akahe evidence na ciiko ciake ri na ngarora record yake ri ngiona ni ndambire kwandikithia andu aria magirire thiini wa vengi na kuma hingo iyo ri nginya na experience iyo umuthi ni mundu na ngihe miario miega atia anyonie wega wake ndimuoragia ta he record yaku nyambe ndimirore kogo ndirumagirira ni ure mundu areka atia ndoraga record ya mundu kogo ni wega kurora record ya mundu tukarora mitu mundu tukameta mundu uyu ni mundu mwega no hote weka dekota gwika atia togio tukarora muno no wagwa hena wira wa mundu ciugo cia mundu ciona aria ni njega ona cio tukarora ona cio ndeke gwire nginya miario ya mundu kwaje rukainde-ini gaka ri ni raithi muno kunaria mundu anakoina mundu kwini araria uru ni arumana ni aroiga nginya uria amenete andu amwe no mwe ugacoka ningi umuthi uyu ningi agacenjia ningi uria kai githurano giaku tondu uria ateti mekaga ingi ao ri githurano kiana kuhiria andu ni marieka uria mundu ari mutheru ona ukona mundu uraragia uru akambia kwaria wega agoka riu akambia ni ta gwika atiriri ni kuheneria andu nigetha eke nengerwo kireka ati arenda arike kunengerwo agacoka agathia agika ati agacenjia nikio ndiroiga hari consistency gutuka ati ako ni bwana Mashirika na bwana Kamau uria ari miaka 10 mihituku niguo hana ki muthenya wa umuthi gutirikira mundu korwo na rega tumeke atia hari kindu areka ni tondu kweli ni Saulu watuika Paulo no moka mundu tondu mundu ni agicinja gitugukirega hau no moka turorere kweli kana mundu acinjia enda ani kweli ngoro yake ni jeje neguo thagi wa Kirima Sharia Njeru warora ri niki kigiaga bururi uyu muno ni ithio muingi kana ni atongoria na niki ni atongoria na andu kindu challenge ira twina bwana Kamau ni ungijuria ri tutikoro riu no kaingi kinya project cika no bururi na uguo kaingi project nyingi itikago ciri cia guteithia andu ikorwo guteithia atongoria ni monekire mareka no nguhe ngerekano
ngerekano mwe netuge nita stadium ya kitwa Talanta stadium ino ri ni ya billion 45 na auditor general oigire ati kurigana tire yari ho mbere-ini ri yari billion 35 acokire kiaisha na billion yamenyekana nona mwisho horo ko turi mathire ma stadium iyo ri icio ni ingihota guteithia muno honge nyingi muno cia guteithia uchumi andu ingi mahote kurutwo kuma thini-ini ongerora hau piu ri hari andu mathondeka project iyo nigetha mathondeke mbeca ciao ni ndahanire ngerekano kundu kungi Rota Express ino tuko twina ino ithiite na guko na ku Mlolongo Express iyo ya bwana kama to Express ishari mundu akihuthira ngari turiha kana mana ukeyuria atiriri ni andu igana mangirira ciringi mana tuna indo andu ingi matikota kuriha ki magana mana Express mutugori inganyitire yoite thondeke reri uko Nairobi reri gakoine andu kuria Rugai ikaruta andu kuria Thika ikaruta andu kuma na kuria Kangemi na kuulwa Kabete ikaruta andu kuma na kuria Ruai tuteithie andu aingi andu anini project nyingi ri ngijuri ko igithondekwo ti project guteithia acha tugacoka riu ona River Mau Summit andu ni kuriha maririhaga ndukona riu wekira andu ara marihota kuriha watiga andu ara mareka atia matekuhota maria matekuhota ungirora thirikari ya China uria yekire thirikari ya China ni arutire andu aingi muno kuma kuri uthini-ini tondu wira wao wari guthondeka project iri guko igiteithia andu aingi na tariu hari mwena umwe ukorwo ugithinia andu thini guku Kenya uhoro wa credit andu ukomena handu mangihota guthii gukomba mbeca na interest nini mahote kuura biashara ni kurekirwo research ni ati over 80% ya andu guku Kenya mathi gukomba mbeca kuma gwi Shylocks na ingeo mathi makomba mbeca kuma Shylocks magauka magatahu ko thirikari no hote guthondeka njira ya andu gukomena credit na njira ya raithi tiga nyamu iciretwo nyota cia ngiri 22 na nyamu ingi citagwo kuda kuura biashara ndingi wako wike gukora ni mutumia wa kuura biashara ne kota ukomba akota shiringi 500 kana milioni 2 na yen na aone toke kuura biashara aote guteithia onake akomuhio biashara nake akota kuandika andu angiteri kana na njira iyo tondu ndute na vengi kuona ati mutaratara ucio no hotekeke no moka ko hena structure njega na vengi ko ina interest ya andu matuge andu anini gukone marenyitira togori ingereke gwire bwana kura makomahana andu matonge acha tondu mami andu amatongari matigutuka andu akuhego ciringi 500 nigetha mega nigetha riu kura ciao iguru mutongoria mwega hingo ciothe akorwo andu matonge utikindu kigata andu ati makone maratonga mario ati wathi andu kona na mbia nigetha makahota gukuria bururi na bururi wa kone ureka ati andu ni akenu we he umwe njiguaga bogire atiriri ndie ndamenya andu mathoma kahwa karetuaga ono ndie ndamenya ni mutongoria uriku ucio ugite uguo na ni uhoro wa matondu atongoria ingi hakiri ri nicio makorwo menao na nikindo igatu titwa atongoria mena bata wa andu othe matonge ni andu mena uiruma no yugi tongoria othe juga atiriri tarau ni umuthi igi Wote kido kia tata do the meno lugari wake. Pia uli wiki na nini koro ado igemuno ginya ado aigi koroto professional sei gamera tiri. Tutigakoro tugikenera ado ko mari athini.
tondu ndirakura andu mangithina ona we ugukorwo na besha andu acio mena thina mwisho horo gakorwo ni thina ucio nginya ki tereke gwire horo wa mabwana kama twira nigatha tuikeria mwiritu wakwa ri ni ndimuthomithite nginya kae nginya masters arutaga wira kambuni njega muno yetagwo Ericsson kaida atari karaihu ri kambuni ni ndu uria mathina mari thini wa bururi ri marekiro retrenchment ciana nyingi nginya mwitu wakwa ki ndukona ni ndi wakirwa miaka 34 na ni ndihotete na mwitu na kenera vutu rage matevu ugo ni kuga atiriri guti mundu andu hega bururi ungithuka na bururi ungithina ri ona ni ugwika atia ndukare mundu mwene nake akona thina nginya mukumuna ki thina thayo thina woka muhorana na thina mukahorana ni muri tiga gukorwo ati we no we tu no tuko tunatongoria onu ko nginya thina wa bururi tunatongoria ria mari no kugura maragura mabiara mako no gutonga maratonga na ndu no gwika atia na ndu ne gukaya no thini wa Kenya National Bureau research ronaniria tu ati 40% ya Kenyans ni mathinite 40% tini ndiroiga ni Kenya National Bureau of 39% ya Kenyans atite ukinya ku 20 million matiriona nginya irio cia kuria andu ni marathi na matuika ati nginya kuhuta tuli guko Nairobi ringi no tukone twale tugeciria ati andu othe ni mereka atia andu ni marathi ugo makinya andu makaginya irio kuria hari statistics ironania andu ya rogero rwa Ethics and Anti-Corruption Commission maroigira ati kuma mwaka wa 2021 2022 ona nigetha hote kuona wira ri arihaga kiria athia akahena corruption besha iria arahewa wira ri mahakiri mundu ahena 30 as of last year 2025 230 nwanyita kuma 30,000 area 234,000 ugo ni kone ni ginya mahaki marathi mekete ati mongerereke mundu uri ku mwana wa muthini ungihota kuria ngiri 234,000 ne nyinge muno cio kutingioneka oguo egi wakiri twakwa ba guikaria ndoreri ni turacokereria thini wa studio twina wakiri Macharia Njeru titaguko kumago Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comet Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as one bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crush Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Muthuri angero ne mutumia wake we need to talk muthuri kuma hau ne anje kubanga urie kumagara kana urie gwika kaundu ga gutuma meario ndegeke ate ndegaikarirwo thi andu ingi meciragia dysfunctional ni kiundu kimwe kinene muno no mukorwo mwi hamwe ona ni muraikarania nyumba imwe muthuri na mutumia no actually ona mwana ni messenger thini wa nyumba iyo thiwire baba wanyu atiriri
401# to get T0. Good, no wega ntwacokereria nigetha turekererie ndereti tukiurania ciuria bururi wa ikaire atia. Studio twina wakiri Macharia Njeru, tene ari mutongoria kuria kwa IPOA, anakorwo ari mutongoria kuria kwa Judicial Service Commission, na ni wakiri wa ihinda iraya miaka 34 he mwandiki wa mohoro witagwo Gikandi ajira wakiri Macharia gogeithia muno na ati ni waria ma uhoro wigie borithi kuhuthirwo uru ni ateti. Muthigari ndangirega urierwo ni muteti niguo na tukiragwo riu nita magiire kiria tene twakona police commissioner riu tukoragwo na inspector general of police niguo ndari na kawiathi katiba ni very clear yugite inspector general ako ena wiathi rugamira ke borithi kurikana uri agirire tari ne gurikana itanatuka chairman wa IPOA ni gukwite hari task force ya police reforms ya togorito ni judge wetagwo Philip Ransley ni yagio ni kuoya maoni ma uria borithi yagio ni uko ikiruta wira thiini wa Kenya yothe na tugithiruka Kenya yothe British Embassy magitutwara anini aitu kuria London nigetha turore uria borithi cia London irutaga wira ni ndina mundu mwetagwo Mahmoud Ali Saleh no wakorwo ari regional commissioner kule North Eastern turithuore tugitwaro na tugituika tukinyitithanio na borithi cia Scotland Yard turithuore twina akeri twanyitithanio na borithi cia Scotland Yard wiki igiri ona twathia nginya barabara-ini turi na borithi cia ki cia kuria Ngeretha undu mwe ndo tuonire ri ni ati muthigari wa kawaida wa kuria Ngeretha ena hinya wa kunyita ginya cabinet minister muthigari wa kawaida na ena hinya wa kunyita mundu othe angikonia hititie gutiri horo wa watho ati wa mundu munyinyi na mundu munene na gutiri mundu raingirira hinya wa muthigari ucio undu wake ni twacokire tukiona ni ati thigari ku manyitanaga na communities andu wa kawaida horo-ini wigie kugitira andu public policing wakorwo ati maranyitana na communities na twacokire twoka guku tugithondeka watho tukiuga atiriri muthigari wothe arutaga wira na community tau hena community policing forums twathondekire thiini wa watho akonita mwena-ini wa andu ni tuge neighborhood associations tukiuga ati OCS aingira kuria station iri kana tumuharu hari station iri wira wake wa mbere ni guthia nyitane na andu mari area yothe mamenyane marutage wira me hamwe watho ucio tukiwikira tuthindi kwirire nini ndarugamire andu aria mathondekire watho ucio wa National Police Service Act do you know nginyagia muthenya wa muthi uyu Ministry ya Interior ni maregire kuhingia watho ucio watho-ini ni ugite ati OCS anyitane na andu a area yothe mathondeke community policing forums iria ciina nginya muingi makoragwo ati makiruta wira andu a muingi ni maramenya uria OCS areka ati aruta wira ucio ginyagio muthu ni maregire gwika ati gwika uguo kure London ri uniform ira ikagirwo ni munene wa borithi commissioner na ikagirwo ni police constable mundu wa thi ikorwo i uniform imwe kuga ati andu acio othe ni wira wao niki ni umwe mahana-ine koguo nikio njugire ati thini uria twina guo munene muno borithi no icenjie no andu a siasa ri matimarekeire meke ate makorwo makenda kumahuthira na nikio rona atiri tari ungirora nginya konta siasa uria ikoretwo ihana ri urona borithi irathi kuhura andu aria marathi kuhura uteti handu amarekerie mundu athiarie na uria arenda ri tari guthi kuhura mundu andu ndurenda mundu cio athiarie na thina uria ukoragwo hi nene atiri bwana Kamau ukona riu nginya ona aria riu marahurwo ri na mangi tari ungirora mari wathani kahinda-ini gaka onao ni mahuragwo tariu ni njirega gutetera mundu witagwo Natembea rira arathitangitwo ri ni okira kijathi ndimutetere tondu ni akinyititwo ni ngurikana ngiuria Natembea ngimwira atiriri we wari regional commissioner kuria Narok ona ni gutuikaga rira wari na ndio ana ni mareka mara kuhura riu na inyu mungithie munyite utongoria ri na ni mukwambia ningi kuhura andu
koguo kindu kirega tuteithia bururi-ini uyu ningi ni tugie na mutongoria na atongoria mauko ati manyita ako ni kurumirira watho matigire ati mundu othe nereka ati narumira watho na no guhengerekano ta kontaru ni turero horo wa Singapore. Prime Minister de watho dekire bururi wa Singapore etago Lee Kuan Yew mundu ucio ri anyita wathani erire andu ake a cabinet mundu akone kuingirira undu wothe wiganie na ungumania mundu ucio ne kumenya ati ni kuri thirikari minister wake wa mbere akinyitwo na corruption tondu nioe ati munene wake Lee Kuan Yew ni mundu utendete ungumania ri akimenya thina wake ni wekate no ambirie kuma hau oigire ni hando guthi igoti-ini ri kabajike ate ndiite ni kuita iti minister wake athire akikira kamba akiita tondu ndarenda gwika tondu aramenya ati mutongoria uyu ri ndendete ungumania riu thina witu tukorwo twinaguo ni ati ukona mutongoria uria aroiga na ciiko ciake niki ni tofauti in fact hingo ciothe mutongoria nginya riu uyu wiku angiuga undu ni ngimenya ati uria aroiga ni opposite oiga ati ndarenda ungumania ngoro ngimenya opposite ni ati arenda ki ungumania umenyaga na ki ni ukora record ya mundu tondu warora mundu uria aroiga ri na uria areka ri tofauti tari nguhengerekano tondu ni ndiendaga kwaria tu kwaria hatai na evidence ndiendaga kwaria na facts tari ungirora tari ni kuratukire kuri managing director wa Kenya Pipeline uratukire ni arutu ati ni kuragire na horo wa maguta mundu ucio ri thirikari ya Uhuru ri ni amurutite ni undu wa ungumania mudira wao kira ningi akimucokia ri to uyu riku ningi ri woka ningi oiga ati mundu ucio na ungumania yete mundu ucio ni arutitwo ona gato igoti-ini woka ona mashira make mothe makiwithdraw makirutwo ukigagicokio ningi ri woiga ningi ni ureka ati ni maoni ni makwa ngona ati ni tondu githiro ni gikuhiriirie ri ni urona ri wambie kuonekana to riki kana ringi akoo mundu murahitani horo-ini wigiki horo wa thendi zero zine ciao gutire kindu kiega ta mutongoria akorwo ati miario yake na ciiko nicio civata ukorwo ati hingo ciothe ciiko ciaku ni rathie na mbere na uria uroiga haya turorete ithurano mwaka uyu ungi di riera urari ona atia turorete githurano kinene kiria gitigetie ihinda inini muno ni kurari na matanya ati IEBC utakurora mihaka ni kurari agano horo wa register we hena tumaundu tumagrete wakiri Macharia Njeru waikia maitho kabere urona atia turorete ithurano mwaka uyu ungi na huhiria cie bururi uyu cia wanu tamu na tutamu maoni ni makwa ri wa mbere mihaka IEBC no ere moni kurumirira tondu kaida ni karikite tondu magi ukoma githondekete mihaka hari deadline yekiritwo no me kaida ni ka IEBC ndiariho kogo riu ni tuge moni wa mihaka kaida kau ni kahitukite kindu kira magi otari kurumirira riu ni moni wa register na gutigira ati andu ni maragituika registered ni maoni ni makwa ri bona kama ni wa mbere nyambe nditangathe juga ni thirikari ri ho ni ndiathurire 2022 ndiuga ni hithaga andura mundu akorwo ehithite na kuthura koiga ati ndenda kumenyekana uria athuranire ni ndiathurire thirikari ino tondu record ya uria utongorete ni ndikimiui ni mundu na twari nake university the same year ni mundu njui na ni uria njui ni ati ni bwana ka mundu aikwari kimaramari na mundu aikwari mundu njui ka na kwari murata wakwa ni ndigikunengera utongori ka ngunduike ati nigukunengera wira ngimenyaga mitugo yaku rikite ati ni ndowe mundu uyu ni mundu mwaganu na niyo na 2027 ni ndigimuthura reke njuge tondu guti kindu kiega ta kurumirira ni njuga ni ona wira ona ni ona ngejera ni ndigiruta ni njuga ni ndigiruta wira na mundu mwaganu tondu nyendete kurumira uma ni no njuge ni ingiurio natigwo nduri okindehire guku tungiaga kugarurira thiini wa bururi uyu bwana Kamau bururi uyu witu haria werekeye ni ukugwa tondu tari ungitara ri thirikari no ikuo 2022 igiuka kuoya utongoria ri thire uria bururi wari naguo wari thire wa trilioni 8 trillion kuma ria we athitwo hiro nginyagia rire thirikari no yakorwo ri 2022 ri yakorirwo thire wa 8 trillion thutha wa miaka 3 ithiete miaka 4 ri
mogera thiri ucio na 4.5 trillion riu nona miaka na no arora kire mekete na mbeca icio ri ndurona ucio ti utongoria mwaka uyu twerekeire ri controller of budget aroigire ati heavy twagi uguko tukiria wa 3.2 trillion mbeca itiramenyekana kuri ikuma hare twerekei tari ungitara budget ya thirikari riu ri marahuthira almost 90% magoti mara mothe maroyo kuriha mathiri riu tukite ati over 90% ya mbeca iria ura collect ni kuriha mathiri watigie kia horo-ini wigie uthii wa nambere warora konta riu mwenene wa hari nyamu tago National Education Management Information System ironanirie ati 973,000 ya arutu ni ghost learners matiramenyekana ni kumaroima ukonekana ati mwenene wa primary kwina about 870,000 ya arutu matiramenyekana ni ghost hari 97,000 mwenene wa secondary ni ghost thitikuo mbeca irorira kundi ko besha ireka ate irorera wathi akone munini uyu wa thibitari akonta shaye yori nirona ginya ura kuratuka tari ni kwiriga kuonekana ati bilioni 11 ikora na ikora pio ugo na itiramekana uri cieka ate hari na gwatuka ate hari andu marathi magathitangwo ina ihenya nigetha ni kuhumba andu ki maitho e-Citizen ronde kaidira aka katukiro ati hari mbeca cia e-Citizen 6.5 billion igathie account ciake ona gutuka thirikari ni rakana ri no tutajeni wakoni ati mbeca icio ciathi account ni ciake cia andu binafsi ucio ruti bururi ni bururi uguthio na andu ngwiriria 40% andu ni mathinite na gukonekana ginya 39% ya andu matuko na matiro na irio cia kuria na andu kwaga mawira na maundu mangi maingi higona isa thiete na kuja na family yakwa ri mwanake umwe urakoragwo akirenga nyeki thiini wa mukao uria twaikaraga ndamuria uthomeire ki anja ni ndathomeire horo wa electrical no ni nyeki direka to ndathire ngicaria wira ngikati ngiaga na kuri aingi mahana uguo riu cio ni bururi werekeire gwikate riu twiyuria atiriri tukwenda tukinye handu nginya bururi ukagwa thi utuke ni wathira twacoka tucoke bururi ucio na njira iriku koguo ni hena bata muno tugarurire no ninge tukugarura ati mundu mwaganu no moka ninge tukira nduki andu atheru koguo riu hani hare tugaga atiriri ni gwikira atongoria mena kioneki magota guthondeka bururi nigetha andu the mateithike asante mathaa maitu ndirerwo ni mathira wakiri Macharia Njeru no ndingi kwagira ndagika imwe ya kuga horo na hari kiuria nguonete kia mundu retwo Waringa kujiraga ugitarata mawaki anake na ile marade kwera wa wakiri tondu amwe ni mararega ginya na mbeca cio imari akaria mbeca cia client kwaja uringiwa ni atiri gutiri kindu kiuru ta mundu ukoro ni njugire hari undu muru muno a mundu uko atari mwihokeku tani nigetha kiria kambuni yakwa ya wakiri ikoro ni atuika ati ni atherema na njira njegari ihoro cijuka mwihokeku ukoro ati wanyita ciringi ya mundu ri ona nduretera ati akurie we ni uramura thimu kamwira ukawike atia toni ni kurikana na kwenda ndetagera ginya mbeca kama ndukiogire mbeca ciakwa koiga ati reke ciambe cikarange kuu ri hari kindu ndenda kugura ri ria ndona kindu kira ndenda kugura ni ngoka gwika ate kugira mbeca icio ni tondu mundu ucio ni arakwihoka ugituka mundu utari mwihokeku ona to wira-ini wa wakiri wira-ini wothe ndirakwira ugituka utari mundu mwihokeku ni guthukia wathukia tondu kira kiagene ati kwararamia wira waku wa njira yothe wakoto wira wa wakiri ni ukanegero ciringi ni mundu umunyitirire ne ukumenya ati ciringi yo ni muthenya uria agakwa akimienda ri ni akamikora na moiguthani na mundu ndugatuka ati mundu wa thini ngi wa cenji asante thengi muno wakiri ugeko ni uguthie Nyandarua mbere yakwa ri umageithia muno thengi muno na jokia ngatho muno na nindacokia ngatho muno ndugutwakerania na andu na mwathani arathime andu othe asante thank you eroreri maingi na ndereti ni yakenia andu aingi ni tondu wa murugamo ucio wako asante sana good tumana wakiri Macharia Njeru reka tukinya ho ndu wa mathaa nigetha Njoroge agithiji nake atutware Murang'a mekorwo na mano wa Gachucha uri ukoragwo arugamira maundu mandu ethi na mathako county-ini ya Murang'a jetego Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago tucamanie inoro hwaine.